Hindi ya guciririra kuhagurwo kwa gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua bunge-ini ya Senate, murugamo wa maseneta urari umwe ati kuri na thina kaunti-ini ya Nyeri kuma o seneta wa kaunti o Mutahi Kagwe o nginyagia runaki othe aria maranyitire itemi ndereti-ini yo. And Mr. Speaker, therefore, what I'm calling for is the willingness, the political might and will for us to work together as a people and as leadership so that we can prosper as a nation. Na maseneta ya maratĩtĩrithia bata wa mĩario kwambĩkwo gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ya ũtongoria kaunti-inĩ yo. There are issues, Mr. Speaker, that will require also leaders to take up the higher road of leadership and be able to address as a county. It clearly proves that, yes, there's a problem in Nyeri, and the problem needs to be solved by the one who is given the authority to take care of Nyeri. Na riu atongoria kaunti yo matongoretio ni mubunge wa Kieni Kanini Kega ni moigite ni mehariirie kurutithania wira na Gachagua kuria riu metitie giikaro kia mwanya na gavana ucio na niguo kunina ndetukano eri riho gatagati wao. Ni twitikirite turi atongoria guikara thi na ithuĩ turi atongoria ni tukunyitana nigetha bururi witu wa Nyeri ucoke na ucokerere ngoga iria yari hotene. Ihinda-inĩ riu itua ria Senate ria guteaniria ndereti iyo nirithiete na mbere na gututhura mawoni ngurani kuri aikari a kaunti yo ya Nyeri. Amwe ni magathiriirie itua riu na kuhinyiriria muingi ona atongoria kuiguithania na niguo mahote kurutithania wira. Ciro cio nyambe ngwire ti governor ona ti Senate ni muikari wa Nyeri tondu wira uria urarugamite riu turahope ni maguikara thi maria na mathie na mbere atige kugia na ndeto ingi tutikage na aftermath tutikage na andu makwambiriria gucimbanira marima thutha uyu uhoro ucio kinya hau tugetha kurehe riu leadership yothe ya Nyeri hamwe hatire na winner na loser in this game kuri na nafasi ya kuruta wira tondu mundu athuritwo giti giake gia kuruta wira. No indi kuri na angĩ mareganĩte na itua riu makiuga atĩ kurari na wĩira mũiganu wa gũtũma Gachagua eherio kaimana gĩtĩ-inĩ kĩu. Nĩ turona tutinekirwo haki ona hanini. Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ kũringana na maũndũ marĩa ajumbe arĩa tucagũrĩte akaunti ndeto iria maratwarĩte rĩ mararĩ na ũma atĩ mbeca nĩ irĩkĩte na mũndũ nĩ ahũthĩrĩte ũtongoria wake na njĩra njũru. Aikari a Nyeri ni mahinyĩrĩirie seneta wa kaunti ya Mutahi Kagwe gukorwo ari muhari-inĩ wa mbere gutigĩrĩra ũiguano ni wacokereria kaunti-inĩ yo. Seneta wa Nyeri Mutahi wa Kagwe akiaria arauga ati ni akuiguithania miena yo yeri o ria akoretwo akiuga ni agwika undu uria atekaga. Riu turahope this time round seneta ni walk the talk, mĩario ĩtigaire mĩario 10 marute wira. Ndereti ya kuhagura Gachagua irageirwo kiene ni kwaga wĩira mũiganu na riu nowe ũgũthi na mbere gutungatĩra kaunti yo. No ajumbe acio no macokie cira ũcio bunge rĩngĩ no nĩ thutha wa mĩeri 3. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.